na niye ne joe kule miradogo na gasho keri ya gaigado atenedona kanya gago kakumugira ohoro kakumumagari ya nageteo e mudhuri urute tewera moike muno mudhuri utu amanyani nake dedio wa kiaba ali secretary wa Gatala Farmers moku lidhikana na secretary wa Gatala Farmers mena chairman weta kuo johegu mudhuri wa hale ya Duberi ni maabutile wera munene muno wagutulia kaboni yo kaboni ya igeshi othe sia migunda boy committee kiaba kawaida gatono sio othe sia iro ikenino mudhuri uyu na thuri acio mari nao makirugamirira Gatala Farmers ikirugama na twagi adogo hauda shokire ngiuka ngituika dio kuri muru wiroshi waru to aha wanya machoma kaibulisha mudhuri uyu nirita nyingi mwalimu uyu komete hanwe wokire akijeta wake hwaine agita itura agitongoria tugiaka police post tukire borithi ile ya ramurangira nginyo muthi uyu na wirocio twarutire na mwalimu uyu wira wake wagithomo gukuri muru ni wikaine ogwo tuge shiko shia mudu njega imoro magerera nginya matuine na nikio okite guthikwo ni muthikabu ni undu wa witikio wake na wira wake kanithaine wa Catholic koguo ni ndoka na mutara kwa ndwali muru kunyitagana na inywe muthuri uyu ni aranjuragia e thibitari na ndiracererwo na no ndiraiguaga ndina ngoro ya guthi kumuona muthenya umwe ndokire kwa ithe wa Njenga ndumwe wa Njenga kumucerera agicokia muno akiuria gacaguana ni murata wakwa auma kwa ndumwe wa Njenga na agiukira ha kirume kabaru ngiuga no ndiuka no nake tutiuragia ngai kiuria twitikirite wendi wake the family of mwalim Clement gitirai gitio kia muthuri uyu ciana ciake tushushu ni ndamuona tushukuru mugitire gitio kia muthuri uyu muturie ritwa riake ni wira uria mwega aturutiire na niye ndina wira father ati muthuri uyu arari mutana utana wake niye ni ndiuwi he was very generous and very kind na ndiuwi niki giatumite atue ati nyama niguo twana uria munene muno na nginya ciana ciake haha na tucio ucio ni ciaruta ki wira kou batuinä two tutigä rä twagethiä agä korwo nä kå rä nyama akä igä rwo karuharu ngirä kia tondå ndikwenda kwaria må no bishop nä ndärarutire wä ra må nene må no wa kå hå rana na njohi njåragani nä å horo wa ma na njohi å kuma rä rä a ndanjirie gå thigithwo njohi å kuma rä rä a ndanjirie gå thigithwo nä yanjä tie gå coka nä guo ä ragwo yarä iria yekate ndärarutire wä ra wa kå hå rana na njohi mä aka ä rä tondå nyå mba itå nä gå thira ä rathiraga na rä rä a ndanjirie gå thigithwo na ti nä ndä rathigithwo nä nyå mba nä getha nyå mba itå ä kä atä a ngwenda kå ria andå arä a me thirikari-inä chiefs and assistant chiefs police tafadhali musikubali hii pombe ilikuwa naua watoto yetu iruti ni kasi kubwa sana tumefanya
na kongituika wiro cio wothe ukurira thi ati nyinge ciana cito icoke mitaro ikanywe joy mwana wa kahi athire uguo father agacha wahuji ha ithuwe ni twahotere iyo ni atumia na nitwetikirire nie father agacha nie ndi wa kanitha waku wa kuga atiriri atumia ni mathaithu nie wakwa ndi muthaithaga ruciini na hwaini ndakae kunjukirira